Gicajama nikiyumiririe na kurugamia mihango ya ukui wa feri kirigiro-ini kia Likoni kaunti-ini ya Mombatha. Maafitha a Kenya Ferry Services na Dwawendi Mwega makihonokia mwana wa kairitu wa ukuru wa mieri 8 uria ogwikitio iria-ini ni nyina mari feri-ini. Mihango ya AHONOKIRE ni hanyukirio niguo guthara muoyo wa mwana uyu na thutha wake kuhonokio. Nyina wa mwana uyu Beatrice Wakio wa ukuru wa miaka 20 na uria uri na wathe wa kwaria na kuigwa kwitukira mutauri wa ruthiomi rwa moko ni atariirie aikirie mwana wake mai-ini iria-ini thutha wa mwana uyu kumuririra akienda kuoga, akiuga akoretwo akihetukira moritu ma muturire. Kirigiro kia Likoni kiria kirutaga motungata ma feri kuri makiria ma andu 500,000 na ngari 200,000 o muthenya kiri rungu rwa urugamiriri wa Kenya Ports Authority. Ruhonge ruru rukoretwo ihenya-ini kunyihanyihia na kunina mitino kirigiro-ini giki kia feri. Muthurusini thaa 5 feri etagwo Mutongwe rugamite mwena wa island andu makiingira niyo mwene oire kana gake amieri 8 etagwo Asha amama na gaikia iria-ini ena methukunda mau gate akorage no muingi ni uma maito maneta na ihenya na divers maruga mai-ini matubira na mahonokia kana kau atana kinya kunywa mai iratengeririo haria andu a Red Cross kathondekwo na karoro gatikinyite mai kahonokio ni kagima. Mwaka-ini wa 2019 ngari ni atofokereire kirigiro-ini giki iri na Mutumia na mwana wake kuria miri yao yarutirwo thutha wa thiku 13 unyitaniri-ini na mbiraro cia mai-ini na honge ingi cia uhonokania. Mwana ni oirwo ni andu wa children's officer a children's department atwarwo rescue center etagwo Sarinda Janat echo skuru iranagwo ni mundu wa etagwo mutu etagwo kwa Mombasa Cement na kenyina emoko-ini ma borithi nigetha aro ikinya ria othe ria watho rikinyukio ni undu wa giko kiu giathoni ekire rucini ya gutumwa na iria-ini. Handu-ini ha Kameme TV kuma gicua-ini kaunti ya Mombatha, ritwa riakwa ni Ndegwa wa Gathungu.